ati kulingana na uria mundu areretwo gwake mucii ona ngiumagara guthii ini Patrick dangihota kurumana ikiugia uria acio mararumana tukumatigoro uguo angikorwo irumi icio ni uria marutirwo magikura ndikimwire ithue tugerie kwendana bururi-ini witu na tutwarithie maundu ma bururi na mbere na mumenye na kuria ngororete na mutongoria wanyu ndangihota kumwonia kuria njira iria itagiriire ndimwire muthii na mbere kumenya ati mutegeti na haria mundu aikaire niwe ugukiria thambo iriaga na ndari na uru no ningi ungikionia uru ni uria munyinyi waku ri wagitindania nake githe ti uthii na mbere riu ndikimwire kuria aramuonia murore kuo na ndamucokeria ngatho muno ni undu wa guka kumagaria my cousin thank you